Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta nĩkuo tũcemanĩtie na Paul Kariuki ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ akoretwo agĩũka kũrigitwo mahĩa. Mũtumia akĩruga nĩguo mũtũngi wa ngasi watuthũkire na igũrũ rĩa ruo rwa nguraro cia mahĩa, Kĩmani rĩu atigĩtwo agĩcakaya ikuũ cia mũtumia na mwana. Gũkinya nja tũgĩkora ndĩ mũhĩu mũno, nake nĩ mũhĩu, rĩu ithuĩ tũtingĩhota gũ save mwana. Rĩu twetire neighbours nĩo maokoire mwana, rĩu twacokire gwĩkora gũkũ Kenyatta. Thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta ũrĩ na wondi ya andũ 20 arĩa mahĩte. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ na arigitani marauga ica-inĩ ikuhĩ namba ya arwaru ĩkoretwo ĩkĩambatĩra kumana na kuongerereka kwa mĩtino ya mwaki. Na nĩ tũrona ta rĩu amongst andũ agima kũhĩa na gas nĩkuo rĩu kwĩ ũtongoretie. Tene andũ a kũhĩa na stove nĩo matongoretie. Kaunti cia Nairobi na Mombasa arĩ cio ihutĩtio mũno nĩ mĩtino ya mwaki, ciana cia gatagatĩ wa mweri ũmwe nginyagia mĩaka 14 cirerĩkana nĩcio irahutio mũno kumana na mĩtuthũko ya mĩtũngi ya ngasi ĩrĩa ĩrahũthĩka mĩciĩ-inĩ. Ndĩamĩakirie ngasi rĩ, no kũripũka yaripũkire nyũmba yothe, mwaki ũkĩihũra nyũmba. You need to pour some little water onto the valve area. When there is bubbles on coming off from the gas or the meko, please do not use the gas. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, mwaki no ũrigĩrĩrio no thĩna nĩ atĩ andũ aingĩ matirĩ na ũgĩ wa ũrĩa mabataire gwĩka kũrigĩrĩria mĩaki ĩno kumĩra. First of all ũrĩa angĩrekire nĩgetha ndaka mwaki ũcio ndũgakane na ndakahĩe kana ndakahĩe. Tena ũrĩa angĩrekire angĩkorwo nĩ ahĩa rĩ, first aid ĩrĩa angĩrekire nĩgetha ona ihĩa rĩu hihi rĩtigakorwo rĩ rĩũru makĩria. Na tiga ruo, mahĩa nĩ moyaga ihinda iraya kũhona, ũndũ ũrĩa ũratiga bamĩrĩ iria irahutio na mũrigo mũnene wa mbirũ ya thibitarĩ, ona andũ angĩ gũtigwo na irema cia mwĩrĩ ona cia ngoro. Ndatua gũka gũkũ citarĩ njohe ũũ nĩ ũndũ wa rũkũngũ, germs, kĩ, nĩkĩo ndĩracihumbĩra ũũ. Nĩ ithumbũraga andũ mũno especially ingĩkorwo kũndũ andũ waumĩra handũ rĩ, nĩ ironeka ta ũthiũ-inĩ, moko-inĩ, magũrũ-inĩ, na ona angĩkorwo nĩ kwĩ njĩra tũgeragia gũteithateithia yagĩre rĩ, ndũngĩeheria that scar biũ. Thibitarĩ wa Kenyatta nĩ wambĩrĩirie mũtaratara wa gũthomithia andũ ũrĩa mangĩgirĩrĩria mĩaki ona ũgwati ũrĩa ũkoragwo ho rĩrĩa mũndũ acina ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩonekana kumana na ngucanio cia kĩwendo. Tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo na challenges cia ũhoro wa facilities especially cia kũmatwara theatre kũringana na ũrĩa mabatarĩte. Ũngĩigua rĩu kũringana na mbirũ ũrĩa ciroka rĩ, mwaki nĩ expensive mũno, nĩ ngarama na ruo rũingĩ, ruo ruo. Andũ arĩa manahutio nĩ mwaki na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ ona arigiti a andũ arĩa marĩ na mahĩa marahinyĩrĩria bata wa gĩthomo rĩrĩa mwaki waumĩra kũrigĩrĩria hathara nene ĩrĩa yumanaga na mĩaki ĩno. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.